ke kuria Bomas riria a Kalonzo Gideon Moi atongoria acio na uyu wa Meshiga uyu wiriga gutu Wajige Jimmy Wajige riria maronire Ruto ni oka na batoni yake maraumururuka maragire matigwitikira no kurati katri gathiti rata thina mbere gutariria muthenya wa muthi Ruto ni egwita andu a UDA nigetha maranirie macire uria mekuhota kuingiria muhiki urokire gwitwa ANC na marenda kuruta wira na ANC ru marithia mishamanio hamwe na mekwanjia na mushamanio kuria na Ikuru macoke mathie nginya Western macoke moke guku gikuyu-ini me hamwe ru marithia hamwe ni tene turona Ruto ika ru ni turi muonaga na timu ino ya ANC uruhoro ucio tane tuthie page 4 na 5 tondu andu a Kalonzo mucioka maroiga atiriri tukirora page 5 gatha tuthi page 4 atiriri maronire Ruto ni maraiguire acha maraiguire ngunyerere na mayurada mai tondu maronire thu we have to part ways ni Kalonzo Gideon na Wajige mona Ruto na batoni yake maigira maronire thu marayurire maeda na maragia citagwate iria mundu agiaga ngunyerere cio tugiaga ugihahuka goosebumps no nginya njure ne rugamaga irarugamire uguo maroima mau mari marathire marahana statement thomena githungu utaure we have to part ways with Mr. Mudavadi no nginya tutigane na Mudavadi kana twehere ngwatanani yake because some of his friends are not our friends tondu arata amwe a Mudavadi ti arata itu and we are unsafe with them na tutiraigua twina thayu na tutiraigua ni thayu hau Mudavadi ni aramacokiria aramera atiriri ndigucagurirwo murata kana arata ndikwirwo riu Mudavadi akiuga ndekwirwo egucera nau ego nigo Mudavadi araugire no tugicoka ria page 4 Njorogeri Mudavadi factor in race to state house tatu heici kurati katiriri ni Mudavadi ni akugarwania giuthi tondu wa mbere Mudavadi na Wetangula ni maiguitwo muno tondu kwi ndiroi gwi kabira igire cikoragwo cienene muno ku mwena ucio wa mwena wa ruguru rwa bururi kuria kundu gwitwo kwa Bukusu na kundu gwitwo Maraguri na turari horo wa Bungoma kwa Wetangula na Vihiga kwa mundu gwitwo Mudavadi ruko tikania kuhutia muno tondu ni araheaga kindu gigwitwo Raila Odinga kura nyingi muno hiria marokaga mwena ucio wake riu ndiria athamite mwena ucio ni egutiga mwena wa Raila we mugutha igutha Mudavadi ni muthamire ni andu tondu andu ingi ni morite deputy party leader wake Ayubu Savura ni aramuriire ndari na deputy party leader Savura ni orire na agithie Azimio ubunge wa Teso tombe tuthome aria morite kwa Mudavadi kwina Okukaunya wa Teso no thire augire ndae guthie rugendo na mundu ucio Oscar na Bulido wa Matungu ni amuriire Chris Aseka wa Hwisero uyu gwatumwo mundu utoikaine Hwisero uyu ni orire amurie ni tutingerutithania wira nawe they appear Oboko Milemba wa Muhaya ri acio othe ni moreire ona kiaroneka tari kwehera tarorete gacira ga kumutigania maigere kundu gwitagwa Azimio kundu gwitwo Western kama uruguru rwa bururi ri gukona kura milioni 2 andika handu milioni 2 na 200,000 nacio hakwa haha haya Kakamega ri ikona ngiri hakuhi 800 maicio niyo tongoretie cigatigara ni kwa Oparanya na Oparanya ni wa mundu gwitwo ni wa mwena Azimio haya tuka mwena wa Bungoma ni kwa Wetangula ni kwa Wetangula ni guo muno Bungoma na kwina kura 600,000 koguo ri ungeheria 2.2 million weheria 800,000 cia Kakamega weheria 700,000 cia kundu gwitwo Bungoma watigia kura 800,000 ni cigayanitwo ni Busia na Vihiga na Trans Nzoia ni turero ha atiriri kundu guku gugwitwo Western ri guku kwa ruriri rwa Baruhia ri ni kuri na andu aria mari mwena wa Raila acio gugutaragiria haria kabere na ni turi no rorari regional commissioner wa Rift Valley George Natembea uria ni frontrunner kuria Trans Nzoia na athiete mwena wa Raila na ni mundu weuga na weiguagwo muno ni andu acio na ku kwina Francis Aturi uyu ni wa Kotu ona kedongi wate ndaiguagwo ni andu acio kwena minister Eugene Wamarwa ni aiguagwo kwena abunge ugwitwo Wafula wa Munyinyi wa Kadui uria wendaga gutitimura
Wetangula kuma kiama-ini gia Ford Kenya ona ke no araiguo ne mwana wa Raila kwena mũmbunge wetagwo Eseli Simiu uyu ni wa kundu gwitagwo Tongaren ayo othe ni aria maraumururukire kwa mundu gwitwo Wetangula marathie mwena wa Raila kwena governor Oparanya wa Kakamega arauga atiriri Western is firmly behind the Azimio la Umoja. Dogo coka gotikatiriri kuingira kwa Wetangula na Mudavadi ni kukunina thina Ruto arari naguo wa mwena ucio wa ruguru rwa bururi tondu it will ensure that a huge chunk of Western votes goes to one basket and that it is his and not Raila's. So far we have made good inroads in Bungoma and Trans Nzoia niguo gatheti yandikite Kakamega nayo Raila aremetwo Ruto ameremetwo ni guthie tondu Mudavadi ni akoragwo na backing nene muno ya gwake Vihiga kuringana na mundu mwe wetagwo Edwin Kisiang'ani ni woroiga uguo uria utaraga kambe ya Ruto na Raila Ruto Musalia Wetangula partnership can get as much up to 60% of the votes. Ati Ruto magenyitana na Wetangula na manyitana na Mudavadi kuringana na mundu ucio wetagwo Kisiang'ani ni ati Ruto no agie na 60% ya kura cia Western. Mũmbunge wa kundu gwitagwo Saboti Caleb Amisi aroiga Mudavadi arathire kuu arathire ni undu wa nda yake ndanathie kuhangira muingi wako wao arathire ni undu wa mabataro make selfish interest ni nda iramutwarire kwa Ruto ti tondu wa mathina ma ruriri rwa Baruya. Haya kirorio kirorio kigi horo wa Mudavadi ugu arathire kurorio atiriri ni gukorwo mucori kana mundu tahota gutua matua is he indecisive or simply calculative. Na tukaririkana hindi ria ari Minister of Finance ni kwairwo mbeca nyingi muno Kenya kwetukira Golden Bag Njoroge ni twateire mabilioni ma mbeca Mudavadi Minister wa mbeca hindi ya Golden Bag tutikariganirwo ni Golden Bag na tufuri twa Nairobi. Haya ni turaririkania ate hindi mari ndugu muno na President Uhuru Kenyatta na ona hindi President Uhuru Kenyatta atanitika president aigete wende kwenda gutuika president na atigira mundu gwitwo augire icio ni ngoma last ne demoni tathoma the last paragraph ne demoni dark forces after their fallout Mr. Kenyatta admitted that he had signed the agreement with Mr. Mudavadi but explained he had been misled by dark forces. Sema demoni makoma to page 6 Rosine irare turetereire githingithia ni ndi umwe wa aria maratereire uthingithe kuri tha igire na nuthu cia rucine ri Cyrus Njirongo ri na nie ne ndimwe Njirongo ndingi ona okire haha okite ndikakite Mulembe kana Vuka kana Sulwe akijira naenda salimia ile jamaa mnakuanga na inaitwa Kamau ngo niguo ajiria rafiki yangu sana niguo Njirongo ni murata ndarithikana ne tuciraga maundu maingi ona umuthi no nguthi kumwetha riu Njirongo arahurirwo thimu tha igire na nuthu rucine ni Mudavadi aramwira atiriri ni ngukona mugeni kuria Bomas aramwira atiriri buciere tone rucini amwira buciere mno tika marari githweri no dio ni kimaragia githweri andu a Baluya tondu riri Baluya ni aingi muno Luya community ri is subtribes nyingi muno ona no igwe dialect imwe ya taruge ke Gisu na ke Maragori matiraiguana kana noru uyu gakora nita ona tagiko na Meru ni tugwa Kemeru ni Mumiru ngari ha ni ukuigwa ari no igwe he kigundu ta ndiraharania tondu na guku ni ndimonaga no kuigwa mararia mundu na no marie githwe ni getha maiguana aya riu arakirwo ni gukorwo na mugeni Njirongo ararakarie muno kuigwa ate mugeni uroka ku Bomas na arauga ona ndeguthi gongona ri no eramwiri atia na Mudavadi ni mugi ndagira Njirongo no is a prized guest tena mugeni wa hinya uroka Njirongo ni aracokire aramenya no na ararakara muno na ndanathi Bomas icio na ona utuika gatheti ino ni rageri kumuhurira ni getha confirm no gutina hotekeka riu ri Njirongo mahitia mari arekire ri ni ati ndanera a Gideon na Kalonzo ati wende guthi Bomas negwa kwe mundu reka atia uroka riu ndanamera we no kwagaragire guthi na arahoria thi aigire kwira Kalonzo niki dio niki toko matikire hamwe riu kuratuika atiriri tarora ndenda tuone mbica no wega tugucerio mbica no ya andu aya tondu he kaundu ndirona ho ni wega guthoma mbica Mudavadi ri Mudavadi atuire ekwaga Gideon Moi aiga Gideon atura kwa Raila Mudavadi considers Moi a mole planted in the alliance to spy on them. Ni mole na githungu niki ni huko aturaga ugaga Gideon Moi considers atiga theka katobe turute okay ru Mudavadi onaga man gidia kona huko ni
ndirathi ati koragwo etumitwo kumenya ukakurathi atia na hwaine kane ana marifoti riu ngirora mbica ino ri ya uri ni agucio wega tarwa Mudavadi uri hana mbica ino yo age kumera ihi kuhana no Kalonzo ararwa murango hari uri ni gucomoka riu ande ona tari nona Sakaja nake ni guire tha etiguo nyona hatire no theri hana mundu raigua theri tondu aya maramura atiriri ithue uri ingira ni kuma turoima tutigaikarania na uria guko Mudavadi akamera atiri nona nginya maski akamenyita kamera tika iguthi imani nimukunjambia riu niki uyu akamura nimugucina mbica uyu amura indu ajitire huko tutigaikarania nayo ni haya maracomoka marathi kwina maundu maingi muno magukorwo tukirora utetina kwi maramenereria ukarora mwena mundu uri ari mwena Kamau tari mundu of course utari wa mwena ucio kuona mwena ucio wi muru mundu wa mwena ucio kuona itua ria Mudavadi ririega ndugu tugugeterera tukione wathirie mweri wenja ni wiroragirwo undu wa bata ni thayo wendani na urumwe tuthi page 7 tondu riri ngwataniro no njero ya irari ya Ruto na Mudavadi ri iretwo Alliance of Losers nigueretwo matigicida ni nduthome ujoroge au page 7 ndi no mundu ukiandikite Alliance of Losers ni mundu uraheanire ndeto irandikwo iraheanirwo ni mubunga ni tufati gukwoti no roigire tondu ti ithue turiaheani uhoro na tutifati kumenwo ni kuheana uhoro niguo Junet Mohammed ri niwe oroigire ati ona tigithingithia ni kau ni ati udura igwekire na ni coalition of losers kono mahota no auge no ithike ndakwira karoraga mwena mundu ri ari riu mahota ri ndagakiugo ndunge kwa inda riri arauga atiriri iyo ni Alliance of Losers mangigacida ne akaugo ndunge no kwa ihinda riri aroiga atia acio ni andu matagacinda gutire kundu marathi kuringana nake araugire uguo hende ya mucemanio urari kuria na Ikuru urathietwo ni Raila Odinga na governors kana atongoria ariku ni andike hau he was accompanied by haya governor wa Naikuru Kenyatta governor wa Laikipia niguo governor wa Laikipia Nderitu wa Muriithi abuge ndona kanini kega wa kuria kundu gwitwo Kieni Maina Kamanda ni nominated ndiragotha Muhesh Junet Mohammed wa Suna East na former MPs Joseph Kuna mutaga Njoro 1 na mundu gwitwo Jenga Mugai among other leaders na Samuel Arama wa Nakuru West mareka campaign cio mwena uriku kuria na Ikuru cio wa Nakuru na marathire muco wa Arami Maunaro Krikia Maushe Defost Obili undu mwena kundu gwitwo Kihingo kuratuka page 9 ire andå marutaga wira wa mikawa ari amarathie kuri ona thina umenye December marari yanaga atiri kura na 90% occupancy kana kurari na 90% kuracokire guthia January andu maracoka mawira guthukite muno andu mikawa no maraika no njugaga cionka January cionka December cie nyingiri ukaria kidogo etiguo ni tondu mikawa iriaga December mweri wena na mweri wena etiguo aya tuthi page 10 ani niko kwitukira nigetha ucoke udare page wengi kuratika kuria Marsabit andu ni marakua ni ngaragu tara muthuri wi haha wa miaka 90 ukomete nja ya Manyatta kundu gitagwo Burarati uko ni North Hall muthuri o mawoi rimwe wonaga maundu mao kari ukaigua tha watara guku no bururi wa Kenya watara kuri andu marakua ni ngaragu tondu kuratika miaka iri ri gutiurite ha ona ti thirikari na mahitia kana ki niguo ni gwaikara miaka iri gutaurite ri what do you expect ona ithu guku tuikaraga Kiambu na mabururi mari na miene ngi ya bururi wa Kenya kungiaga kura miaka iri andu ni mekuhuta ngaragu Marsabit ni tondu wa mbura kuratika mwaka uyu ri kwina andu kindu 200 magiaga gia kuria na magikua ni ngaragu na ni mundu gwitwo National Disaster Management uraiga ati andu magiaga gia kuria magire gukorwo makiheo irio haya ni ikumakinyira haya tugama page 12 na ni ndeto cia itura ritagwo Mukuru kwa Jenga kwi mikuru mingi kwi Mukuru wa Jenga na kwi Mukuru wa Kaiafa Mukuru kwa Jenga ri kuri andu meriga kurutururwo mwaka muthiru actually kumamorerwo nyumba no ni maracokete makaheo tent handu mangeikara no riu andu ani macenjetie mwao ti othe magathondeka tent icio ri gukorwo cierumu cierojing ni marakomborithia tent icio Njoroge na tent imwe kuringana na ihinda ria mundu eguikara urihite raithi kuhuthira tent iyo ta rumu ni ciringi 100 uhuthire niguo rumu yake ya kuonana kimwiri tondu umarayo ria wi kundu ku iguru muno
Goko mukuru. Kweyendia ire tu kweyendia kimwire na atumia. Niona hari handakaria ni kuigwa ati amwe ri they are as young as 13 years. Twana turemenya. Twana tu kana atumia cio na ire tu acio ri ni marona customers aingĩ muno. Customers ao maroima mukuru kwa Rufeni, Sinai, Kware, Pipeline, Rugaruga na Tasia. Kwero cine rumwe tukimuramura magatheti ri mutumia umwe akigĩa na customer. Tutahagu turamuramura magatheti. Akigĩa na customer na akimwingiria tentini. Ni igana. Ciringi igana rimwe mukaingira tentini. O rĩrĩ makĩrĩ ũhoro-inĩ ũyũ ndigũtinda ngĩkĩanĩrĩra mũno rĩ nĩ ũkũnyita nĩ ũhoro ũrĩkũ rĩ rũhuho rũkĩeheria tenti ĩrĩa tenti ĩkĩeherio nĩ rũhuho ĩkĩanio na igũrũ ĩkĩambũranio ĩgetigwo gĩtanda kana hatirĩ gĩtanda katarĩ kamati rĩu rĩ naya matiramenya tenti nĩ ĩkire atĩa nĩ thire tondũ anga ndeto ĩno mũndũ nĩ ta ĩhũgũyagia mũndũ matiramenya tenti nĩ yeherire rĩu wĩrĩrĩ no hĩrĩrĩ haiya mũndũ akĩtũka nĩguo amerire nĩkĩ mũreka haiya matiamenyaga kũrĩa tũrerwo atĩrĩrĩ ndũreke ngũthomere couples engage in sex on bare ground mukuru kwa jenga nĩ ũhũthũ ũkora mũndũ na ũngĩ ground-inĩ tĩri-inĩ gũtirĩ thoni kũretwo Sodom na Gomora gũtirĩ thoni kũndũ kũu cia kuonana kĩmwĩrĩ nĩ ta nona nyamũ ĩndũ cionaga nyamũ itirĩ kĩrĩa kũhana ũguo andũ aya kũringana na mũndũ ũrandĩkĩte harĩa andũ amwe aingĩ nĩ ahũtu haha araiga atĩrĩrĩ taruhe mwandĩki wa rũgano rwa Arabia aronio tũirĩtu twa mĩaka 13 na 15 arĩa matigire thukuru na manjĩtie kũruta wĩra ũcio wa kwĩyendia nĩ ũndũ wa nigetha magerie gũcaria mbia cia kũhe family yao ya ciana kenda irio gwatuĩka atĩrĩrĩ waro atwana tu kamau niona turingitwo ni itha igwere kora tereke thomera handikitwo most of them are hungry and when you look at them you can tell that life has beaten them to their knees imaringitwo ni itha however they resort to this because they need food for themselves and their children marihagia kuma ciringi 50 nginya ciringi 200 with no protection tũirĩtu twa mĩaka 13 ona atumia to tũirĩtu tu ya tukanu nginya kwĩna atumia agima rĩu rĩ tũrakĩrwo atĩrĩrĩ Kenya does not criminalize sex work. However the law kuhura umaraya gũtigĩrĩtio nĩ watho ndũngĩhota kuohwo atĩ nĩ ũrahũria umaraya no but however the law forbids living on the earnings of sex work and soliciting for or importuning for immoral purposes. Yes. Kũrũgama oneke tarĩ kwĩyendia ũrendia kũgũra na kwendia no gwĩka atĩ ũguo rĩ no rĩu ũngĩ differentiate atĩa kana mũkũiguanĩte kana mũtikũiguanĩte kana nĩ wendo gũtũmĩte muonane kĩmwĩrĩ tondũ harerwo atĩrĩrĩ no ũrute biacara ĩyo no ndũkarĩhwo kana tiguo harerwo nĩguo kũratuĩka rĩu mbeca iria ũkũneo rĩ hau nĩho mahĩtia tũrakĩrwo atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkĩrĩ andũ acio kuma andũ 200,000 nginya andũ 400,000 sex workers in Kenya na maigĩtwo nũ sex workers aya gĩtihe mama hetwo nĩ arũme korwo tũtithia kũrĩo rĩ nĩguo amwe nĩ kũringo nĩguo amwe nĩ ta makarimo nĩ ngeragia nĩ magondeko matuĩra tondũ nĩguo ũmwe ndarĩ na gĩa kũrĩa ndi ũrĩa mangĩkwo mũndũrũme ũyũ rĩ ndamũhe handũ ha amwĩre meke ũndũ nĩgetha amũne mbeca tondũ arũme amena mbeca njoroge nĩkĩo marathi kũrĩo mũndũrũme ũyũ woya mũirĩtu kana mwana ũyũ rĩ no nĩ aramũra nĩ kũhũta rĩ ndũkĩmũhe mbeca ĩ handũ ho mũhũthĩre ĩ atĩ nĩgetha ũmũteithie why not give ndĩrona atĩrĩrĩ ndĩrona andũ bũrũri wa Kenya na makĩria Nairobi tondũ tũtionaga ũguo rĩ 60% ya andũ arĩa maikara Nairobi maikara icagi-inĩ icio kũu Mũkuru Korogoco Mathare Kĩbĩra nuona 60% of Nairobi's population live in informal settlements with majority of them unskilled and under-educated uneducated under-educated tia ni athomu no ti athomu gĩkĩro kĩnene nene hena mũtugo ũngĩ mũru mũno ũthia na mbere kũ Islamu-inĩ drug peddling ũhoro wa kwenderio ndawa cia kũrebia page 17 ndaigua kĩeha mũno Kamau makĩria kĩrĩa gĩatũmaga make mũno nĩ ciana cia mĩaka 13 acio nĩ ciana page 17 twatwarwo kũrĩa Kajiado na tũraheo ndeto cia Mheshimiwa Joseph Manje wa Kajiado North na governor wa mbere wa Kajiado David Nkedienye andũ mamwe Ngedienye nĩ maranyitanire marĩ erĩ Manje niwe mũmbunge wa Kajiado North kwa ihinda rĩrĩ
na Kenyatta ndakire governor wa mbere wa county ya Kajiado riu mararugama mari eri Manjiru athie deputy okay na Nikedia tatiga Kajiado North MP Joseph Maji is set to become former running mate in the August 9th gubernatorial contest rume kurugama mari eri Maji ari deputy governor na Maji ni akugana muno Nikedia nyarauga hindi ya Nikedia nyewiru ria warutirwo Kajiado wari wira munene na nikio ranyitana nake matwarithia na mbere wira mwe mwega mekurugama na kiama kiriku ni magwete ni maigete Ngadienya ikoragwo wa ODM aya mararugama na Azimio mararugama na marathi hari president Uhuru ari na Raila ari aya ni ya Azimio hena gitonga kimwe kiretwo tycoon kama wajire tycoon no moka kwa billionaire etiguo tycoon mundu mutogwe ni mundu ina indo ciake utimuhoi. The surprise Ngadienya and Manje ticket has backing of tycoon Nicholas Ole Sankok. Then Ngadienya Manje ticket has received the backing of tycoon. Ani adu akwa Nicholas Ole Sankok. Igua the real estate mogul. Oh, ne real estate mogul. Oyo tycoon Oyo Ole Sankok. Nicholas Ole Sankok. Uri oreda gite kia Kajiado North. Is believed to be the chief financier of Governor Lenku's rivals. Ora Nairobi. Ora ara do cia Governor Lenku beca imuhure. Kama warugama gite wona ukihotwo ri. He mundu rari hohotwo. He mundu rari ana no kona mishemanio ya uri ukahotwo. Ono ngigathi handu ugererio na njire tari njega. Wiro ka chini. Andu acio makoma hetwo kindu. Acio marakwira ka chini. Makoma ri arihe. Na aria maragukenerera ri ndukimaiketie kindu. Ngwezi aturekeria ho kana heno ndugu watigara. Tune page 16 mundu twaririkani haha page 16 mbica no ne atene muno 2003 ndaririkani muthuri uyu ari minister wa labor Ahmed Khalif magwire na ndege itiguo na ari niwe wari kiria wa Subkem secretary general wa Subkem o ne mundu ngumenya muno no ni miaka mingi kuma atutiga na mathiite mucemania wa homecoming wa Mudia Wori 2003 na hari ma ministers age tondu ni mari na minister Martha Karua Raphael Tuju Robinson Jero Githae na Lina Kilimo na abuge George Khaniri chairperson wa Fidahede Martha Koome ya umuthi niwe Chief Justice na Abantu executive director wa Jiro Kihoro na mutumia wake ocio ni acokire agikuetiguo ni acokire agikwa mutino wa ndege Njoroge ndege kigwa Dr. Kihoro athire ina coma for 3 years na kemuthuri ogwetwo Khalif one akuira hamwe na pilots tuju age survive Martha Karua age survive Robinson Githae na Lina Jebi Kilimo ngai ario giteini yani tuju ni alia survive ndege na farafara na mutino wa farafara no gwe nyadete kiria bisha cia tene Woria na gutamuka kiria cia Woria ni muthuri wa ni taru ngimwita ate Ahmed Khalif ni wanyonagia gutamuka haya ni muaine dia mo in fact pesa cia bere ni kunyita ci hamwe ciringi 10,000 na muthuri ucio wa naire ucio mundu witwa Ahmed Khalif na ali minister wa riba na aroneka tari mundu muhoreri ndaragia muno na atongoragia Subkem wega muno na one akihurukire tene sawa marakwira ate Thirikari itu kaimta kiriguo nitha turugame na jua kai sector